Guku ni kwa Kikuyu podcast thiini wa mirurungano iria yothe yekika bũrũri-inĩ wa Kenya umuthi. I blame must go. Namba ĩmwe ni kwaga gũthikĩrĩria Gen Z. Namba igĩrĩ ni ku impeach Rigathi wa Gachagua. Na haha ha Rigathi wa Gachagua niho ndĩrenda ndĩmũ elaborate wega biũ muone nĩkĩ ekire mahĩtia ku impeach Rigathi wa Gachagua na mirurungano ĩno tuonie mũthenya wa umuthi. Oho kwĩna message Kinara atũmĩirwo mũthenya wa umuthi. Gen Z gũkinya State House Road hena message atũmĩirwo. Remember matinakinya State House no nĩ makinyire State House Road. That was message. Na message hiyo nĩ agĩrĩirwo amĩoe seriously, tondũ tũtiũĩ next magakinya kũ. Now ndĩrenda tũrore taswira ĩno yothe na kĩo ndauga maũndũ maya mothe muonire I blame must go. Na huu ni mwiba wa kujidunga. Ndĩrenda tũrore bũrũri-inĩ tũrenda tũrore Nairobi ĩtheri. Nairobi mirũrũngano ĩno ĩrĩa yuma kuo. Mirũrũngano ya ũmũthĩ gũtirĩ mirũrũngano ĩrĩa yakorwo na andũ aingĩ ta mũrũrũngano wa ũmũthĩ. I tell you, mũrũrũngano wa ũmũthĩ nĩ breakire record. Must go ekire mahĩtia marĩkũ ku impeach Gachagua? Do you know Mũgĩkũyũ no arũgamie economy ya Kenya? Ndamwĩra ma Mũgĩkũyũ through mirũrũngano ĩno no arũgamie economy ya Kenya. Ũngĩrora mũciĩ wa Nairobi ũkoragwo ũthiũrũrũkĩirio nĩ aũ? Barabara iria main cingĩraga mũciĩ wa Nairobi cikoragwo cithiũrũrũkĩirio nĩ aũ? Andũ aya mangiuga nĩ kwandamana na nĩwona maandamano maya ũrĩa mekumĩrĩtwo kũngĩcoka ũikare atĩa? Reke njoke haha. Nĩ muonire Kiambu Road ũrĩa gũkũhuanaga. Kiambu Road kuma na andũ aingĩ mũno. Kiambu Road nĩ Gen Z and most of them nĩ Mũgĩkũyũ. Marakara must go ũrĩa ekĩte economy gũthũkia, na oho marakara mako impeach Rigathi wa Gachagua. Tũthiĩ Thika Road. Nĩ muonire andũ arĩa mekũyumĩrĩtie. Majority ya andũ arĩa maikara Thika Road nĩ aũ? Nĩ Gen Z, Agĩkũyũ, na bado maandamano maya millennials na andũ angĩ nĩ maingĩrĩire. Acio nĩ Agĩkũyũ. Marakara must go gũthũkia bũrũri kana economy kũmĩtua kwa gũthikĩrĩria andũ, economy gũtũma ĩnjũru na ku impeach Rigathi wa Gachagua. Na kũrĩa mwena wa Kitengela na kuno kuma na maandamano. Maandamano maya majority ni aũ? Gen Z na bado Agĩkũyũ, tondũ Gĩtengela nĩ Agĩkũyũ. Now mũciĩ wa Nairobi Waiyaki na kũrĩa Gĩkũyũ nĩ kuma na thĩna, by the way Naivasha no kuma na thĩna. Waiyaki ĩkoragwo ĩnyitĩte Rift Valley, Western na Nyanza. Economy kana Mũgĩkũyũ angiuga nĩ eka mirũrũngano Limuru nĩ mahinga bara, economy nĩ yarũgama. Na nĩ Mũgĩkũyũ ĩyo bara immediately magĩũka kũingĩra Nairobi, Mũgĩkũyũ nĩ akoragwo hau. Agĩkũyũ maandamana tondũ tuge Waiyaki kũrĩa Naivasha kũu guothe gũka Gĩkũyũ gũika Gĩtarũ kũu ũguo, na economy ĩthũkĩte ũru na must go ku impeach Rigathi wa Gachagua. So Mũgĩkũyũ no auge kuma Waiyaki ngari cigũka, economy ĩrũgamio ya gũthiĩ Nyanza, economy ĩrũgamio ya gũthiĩ Rift Valley, economy ĩrũgamio ya gũthiĩ kwa Maathai tondũ Narok nĩ nakũu, economy ĩrũgamio ya gũthiĩ kũ Western. Tũke Thika Road. Mũgĩkũyũ no arũgamie angĩhinga bara ya Thika Road nĩ kuga atĩrĩrĩ Garissa, kuma na kũu gũthiĩ Garissa, Marsabit na kũu ũguo, igetha moke Nairobi mageraga Thika Road, Mombasa Road. Agĩkũyũ agĩtengera mangĩhingĩra Mombasa Road hau. Alafu he did a very big mistake ku impeach Rigathi wa Gachagua. Mũgĩkũyũ angiuga nĩamua kũingĩra thĩinĩ wa mirũrũngano na uge nĩ ahinga barabara icio, ndakwena nama economy ya bũrũri wothe wa Kenya
ni arugama ahutie Rigathi wa Gachagua niki. Eno ni capital city ethiũrũrũkĩirio ni Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ ũyũ angĩhinga barabara auge gũtirĩ kĩndũ gĩgũthiĩ na mbere, economy ya bũrũri mũgima no ĩrũgame tondũ indo nyingĩ ciumaga mũciĩ wa Nairobi. Maũndũ mothe mekĩkagĩrwo gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Mũgĩkũyũ nĩ akoragwo na hinya mũingĩ mũno thĩinĩ wa gũkũ Nairobi. No maigĩte biacara iria nyingĩ na no landlords. By the way, thiĩ Kawangware example, Kawangware landlords aingĩ ni Agĩkũyũ, almost landlord hakuhĩ othe ni Agĩkũyũ. Then tenants nĩo Baruhia na Jaluo na arĩa angĩ Gĩthii. Kangemi the same. Kangemi landlords aingĩ ni Agĩkũyũ, no tenant ni Baruhia na kĩrĩa kũngĩ. Nairobi town economy nyitĩrĩirwo ni Mũgĩkũyũ. So to mess with Akikuyu must go to mess with Akikuyu. I tell you, this was a big blunder. I blame him fully. Akiaga gũthikĩrĩria Gen Z ni atũmĩte rũgano ĩno yothe ĩkorwo ikuo. In fact, mũmbunge wothe wa kuma thĩinĩ wa Mount Kenya region, mũmbunge wothe kuma Mount Kenya region arĩa maramũsupport nĩ njũĩ mũthĩ nĩ mamakire. Rũgano ĩrĩa yuma kuo ona eastern part of Mount Kenya region na ku Embu nĩ tuonire nĩ mamakire. It's getting messy na ũrĩa gũikarĩte ti kwega ona hanini. Ladies and gentlemen, rĩu we egũcoka eke atĩa? Gũcoka gũikare atĩa? Ekũhũthĩra strategy ĩrĩkũ gwĩkora maandamano maya? Makoretwo makĩarĩria andũ na kiburi, makoretwo makĩhũra gĩthũri. What will he do now? Kũhũra gĩthũri gũkũ na chest dumping nĩ kũgũtũmĩte bũrũri wa Kenya ũkinya hau ũrĩ. Chest dumping ĩno akoretwo nayo nĩyo ĩrehete thĩna ũyũ wothe. Chest dumping ĩrĩa akoretwo magĩka tũrethira Kimani Ichung'wa na arĩa angĩ nĩyo ĩtũkinyĩtie haha. Nĩkĩ matarathikĩrĩria a Kenya? Why are they not listening to Kenyans? I blame them. Advisors yake mamwĩraga atĩa? I blame them. Maũndũ maya mothe nĩye ereheire. Ũmũthĩ message nĩ atũmwo message nene mũno. And I think it's high time maikare thĩ mecirie message ĩrĩa tũtũmĩrwo nĩ Kenya ũmũthĩ ũrĩa mũmwĩra namba nene nĩ kuuga atĩa. They should sit and think about it because it was a warning. It's not a joke. It is what it is. Gũkũ nĩ kwa podcast. Na by the way, tũnĩ hena video akina kũrĩa mathiko-inĩ kũrĩa Mombatha ahũrĩirwo thimũ na mĩoya gwĩciria kwĩragwo ti kwega. By then I blame him for everything. It is what it is. Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. God bless you.